Bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu nĩkuo makĩria ma ethari ngũĩ matanyihĩire 6,000 megwĩkinyĩtie itanya inene arĩ kũnengerana rĩendekithia rĩao kũrĩ bunge ĩno makĩenda magaĩrwo mĩgũnda mbere ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arĩkĩtie itĩna rĩake rĩa wathani. Uhuru wa Kenyatta nĩokire Gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnene mũthenya wa Nguyai, mũthenya ũrĩa Nguyai arĩ mũnene, akiuga nĩegũtũririkana ona ũmũthĩ ũrutwo nĩgũkiuma arakiuma rĩ ndagĩtũririkane. Makĩaria marĩ bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, ethari ngũĩ aya nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri makĩmũria athane kũrĩa megũkorwo makĩgaĩrwo mĩgũnda ya gwaka mbere ya ahurũkĩte wĩra mweri wa kanana. Sisi hatutaki pesa, tunataka shamba. Afadhali nipewe shamba yangu, niweke karatasi ya nylon, nikae hapo nikijua ni shamba ya integrated IDPs. Wale walikuwa integrated, hawakusumbua serikali, hawakuletewa hema, wengine hawakupata chakula. Nĩtũraiguire mũgambo wa mũthamaki ũrĩa aroiga, na tondũ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũregete uge wake rĩ, angĩtuonera ũikaro rĩ ithuĩ tũngĩkena mũno, tondũ twĩna hinya wa kũrĩma o ũrĩa twarĩmaga kũu hĩndĩ ĩyo twarĩ na mĩgũnda ĩyo ĩkuo. Akĩamũkĩra rĩendekithia rĩrĩ, MCA wa wadi ya Kinoo Kimani Wanjikũ nĩamerithĩirie gũtemania rĩendekithia rĩrĩ bunge-inĩ ĩno nĩguo kwarĩrĩrio gũkũ akĩhoya ũnyiti mbaru kũrĩ atongoria gĩcigo gĩkĩ nĩguo mũtongoria wa bũrũri amahingĩrie kĩrĩro kĩao. Sisi kama MCAs tutahakikisha tumeangalia maslahi yenu kisheria, kwa sababu kazi yetu ingine ni kuangalia mambo kwa kisheria na pia ya kuwatetea nyinyi. O Kimani nĩaugĩte kwĩna mĩgũnda mĩnene mĩena ya Ndeia na Thika ĩrĩa ĩngĩhũthĩka kũmakĩra ũikaro. Arĩa mwakĩmũheire gwa gũkoma maroria tũmũhete gwa gũkoma mĩaka 15. Rĩu kwoguo hau nĩtuona nĩ mũroria mũheo mĩgũnda, na rĩu hau mahoya manyu tũkamarĩrĩria bunge-inĩ, no na hĩndĩ ĩyo tũkarĩrĩria nĩ tũkamwĩta mũke mwĩthikĩrĩrie.